Aloiga hatirere, we are broke. Totire ona. Tumathire-ini. Riu ri cabinet secretary uyu arakuriwa kira a Kenya orori ngi rita 18 mwiohe ina mwenyitie musibi bio ni tondu ni kuroneka thirikari ni thiite na mbere na gutindikiririo ni mathire ni thiite na mbere na gutindikiririo ni wagi wa mbeca na kiria marendaga ni horo wigie karuni na nigetha tukorwo muturire ukihana to kuhutha karatathi ka namba 4 ungiguria hamwe nani ni ukuona ndeto ino ni thiite na mbere na gugitambrukio makiria iguru rigie uria mundu gwetwo Professor Ndung'u Njuguna Ndung'u arakiaragia na gikaro na senators muthenya wa ira kure mwena wa Mombatha na kuria arakuriwa gikimera na project nyingi cia thirikari ni ikirugamite ni tondu wa uria muturire uthiite na mbere na gukorwo kire murito na muno makiria thirikari gukorwo etakiri mbeca undu ungi ni horo wigie governors kana kigina kiria gikoretwo kibatie gutumirwo counties na mundu gwetwo Ndung'u agikimera mathie na mbere na gukiomererio ro kidogo ni tondu kuratuga kwina counties imwe itari iramukira mbeca kuma October mwaka muthiru koguo kuma October ni kuri county itari irarekererio mbeca nginya muthenya wa umuthi kuratuga kuma county 16 ndogamano wengi ni mbeca iria cibati gukorwo igitwarwo kuria thini wa county ni tondu thirikari ugite yo no igerie muno makiria gukorwo igetha 380 billion no now counties marenda 325 ona gaf marerirwo etetererai ni tondu ti kwego na hani ni waziri wa kigina Professor Njuguna Ndung'u niwe uraugire kana uraumukanirie aratwira turi haru ta bururi na undu uyu ukite riri president akoretwo kiuga ati ni marongoreirie kuongerera mbeca iria monganagia ta magoti na uguo ni gukiuga mu Kenya haha ne ukorwo agitindikwo makiria nigetha akorwo akiririha igoti nigetha mbia cioneke no mundu gwitwo kihumo uhoro wa gutuika turi haru no gutuika andu marabatara menyitie muthiori makiria ukite oriri a Kenya nao marauga matirona undu ucio ki reflect kuri atongoria githirikari na atongoria thure tondu no rakiona magithie micemanio menene kundu kuraihu mikawa ya goro na no tuigua makiheo njoherera na ne kugo na mathite micemanio ko ni Mombatha ni maragitarirwo nginya cio tuko ni citao pa DM icio ni nginya maheo na tito mbeca twiri yes riu waikora kwina gina kinene hi kirahuthika hari gutumberia atongoria na kumarora kumatumberia taitumbe oriri mwena uyu ungi mu Kenya arero ti kwega uhoro ucio gakorwo tegutwarana wega makiria ubati gukorwo kioneka ugitwarana mu Kenya kiro ti kwega ona uhoro wa atongoria ni githi guku Nairobi na kuria marutagira wira gutire na boardroom na kundu mangiikara na wabici cia githirikari nene ni mekire micemanio kuu nigetha tugitige gukiona makioneka niyo mari muharino wa mbere hari kuhuthira na njira itaracaira kana itaratwarana no uguo kuratuika ati ni kuharu tutige kuona tari kuhenio turahenio ni Ndung'u Professor tondu turi na turonire ona na turaiguire wabici na iragairo mbeca na riu gwiciria maundu mau mabati gutwarana no ningi no wega ningi nayo thirikari igitigirire ni aramia ungania wa igoti ithenya-ini ria kuongerera handu ha kuongerera andu aria marihaga irore uria gukinyira aria matarihaga na ni aingi muno mari thiini wa informal sector mareka wega ki biashara no matihotete gukorwo magikinyirika ki magoti riu ingihota kwaramia tax bracket handu ha we urihaga wongererwo makiria wongererwo murigo ungi hihi na hihi tugithia tukuhota gukorwo tukihota kurugamirira budget itu gutari na ngombo nene tondu already ona ni gukinya bururi urakinya ceiling kana urakinya hari utangihitukia gukomba ona ni turona very soon ni ta meguthi mongerere ni tondu ona irathire Professor ndaugire ni marenda kigina kuma ni kwa CBK kana ni augire marenda kigina na nigetha makihota gukorwo magitwarithia mihango ya ukuria wa bururi oro na mbere na otugu akorwo kiuga murwacira
ona mĩcemanio ĩno mĩingĩ turona ri especially nginya tarĩu na president gũkorwo akĩhold mũcemanio na gũkũ nja ndigwĩciria nĩ ta ũrĩa angĩ-invite kanitha-inĩ handũ tarĩu kanitha-inĩ handũ hatirĩ na mahũthĩro maingĩ no rĩu mĩcemanio nginya no ĩkoretwo ĩgĩtana ti nĩguo ndĩgacemanio no rĩu eko gũtirĩ na mbia rĩ tũtikĩambe tũhold maũndũ mamwe twambe at least tũgĩcaĩria Kenya nĩ ho hagũigwo tũria atĩrĩrĩ mena mabiũ kũngĩtuĩka Mombatha gũtirathio mĩcemanio ĩno na retreat ici makoretwo magĩka Mombatha itingĩthiĩ na mbere itingĩkĩka gũkũ Nairobi na ciĩkĩkĩre wabici-inĩ cia gĩthirikari nĩ gwĩkĩkĩra nĩ wega ndĩtwe makorwo magĩkĩmemoreka rĩu rĩ tũtanathiĩ ndeto ingĩ nyingĩ nacio teti-rĩ rĩu nĩ wega nginya mũhũrĩri tũkamũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ tondũ kũrĩa mwena wa Syria rĩ nĩ takĩ na Syria rĩ ti kwega arathika namba igĩrĩ andũ arĩa makuĩte kumana na gĩthingithia kĩrĩa kĩrĩga mathiĩte magakinya 11,200 11,200 nĩ tondũ wa gĩthingithia kĩnene mũno makĩria kĩrĩa kĩrĩga kũrĩa mwena wa Turkey na kũrĩa Syria na kĩrĩa gĩtigĩrĩire na kũratuĩka namba ĩno ya kũringana na World Health Organization namba ĩno yahota gũkorwo ĩkĩongerereka na makorwo magĩkinya nginya andũ kuma ta 20,000 na gwĩciria rĩu haha hena mũndũ ũrandũmĩire yani nyũmba ĩraitĩka njogu gũitĩka nĩ gĩthingithia kĩrarĩ na ũritũ mũnene mũno gĩa 7.8 Richter scale na gĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩngĩ gĩa 7.5 na kĩrahutia gĩcigo kĩnene kĩa bũrũri wa Turkey na gĩcigo kĩngĩ kĩa bũrũri wa Syria mabũrũri macio nĩ marigainie na rĩu mabũrũri macio nĩ maragĩcakaya kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio na honge cia kĩmabũrũri nĩ ikĩgeretie gũtũma na ũteithio no ũteithio ndũngĩkĩhonokia mĩoyo ĩrĩa ĩthirĩte tondũ ona andũ acio wagweta 11,200 arĩa maratuĩka mekĩrĩtwo mũkonde makuĩte nĩ kũrĩa kũhotete kũgariũrania ũthingo kũrĩa kũmomokete nĩ harĩa makinyĩtie gwĩ kũndũ matarĩ marahota gũthiĩ no ũndũ ũngĩ naguo ningĩ wa magegania ma Ngai kwĩna kũndũ ũrakora family yothe nĩ ĩrathirire kũratigara kana ka rũkenge so far nĩ nyonete cases cia hingo 4 harĩ ngĩrũmanĩra na ũhoro ũcio ũgakora family nĩ ĩrathirire yothe no hena kana ka rũkenge karahonokire karatigire nĩ mawĩko ma Ngai ndĩronaga andonire kana kau na ndĩraigua ta ndĩ kũu ũkaigua rĩu mũciari ndakĩrĩ otha na ndĩkĩrĩ o mũciari o nani na no tũgĩthiĩ na mbere gũkĩhoera family icio na tũkĩhoe Mwathani na nĩgetha agĩtũhonokie tondũ rĩu kũu nĩkuo rĩu he maũndũ mahanĩkaga tene tũgĩkũra waigua maũndũ mamwe marahanĩka ũkaigua ti Kenya ũkona tarĩ kũraihu mũno maũndũ macio rĩu nĩmo maihũrĩte gũkũ maũndũ mangĩ me magigi na matangĩgweteka koguo maũndũ maya no tuone ta mekũnene no wega tũtigagĩkome nĩ tondũ no bũrũri ta Kenya tũtuĩke gũthiĩ na mbere gwĩtana kũrĩ Ngai atũhonokie kumana na gĩkĩ nĩ ta kĩng'ũki gĩa gĩthemba Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere no wega tũkĩmũrĩke ciĩgiĩ mangĩ ma ũteti marĩa mathiĩte na mbere na gũteterithio no mbere nene reke na mbere ngũmũrĩke kana ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Farmwood Ventures Limited ĩno nĩ kambuni ĩtĩkĩte bũrũri-inĩ tondũ wa waragania harĩ wendia wa ng'ũndũ mena mũgũnda mwerũ mwega mũno kũrĩa Matu ũretwo Pema Gardens nĩ wĩ kilomita 2 kuma Kivandini Masinga bypass brought ya 50 by 100 ũkĩendia thogora wa 300 peke yake mena marĩhi ma kahora wiki 1,000 icio ingĩ ũkanengererio kahinda ka mĩeri 6 ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha mena discount kwĩ mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash na inyuĩ mũragũra mwĩ gĩkundi kwĩna rugiri kwĩna thitima kwĩna maĩ na mariganĩtie na Musingini Resort open day tarĩki 11 February nĩ no tũkĩrĩ koguo nĩ Saturday no twerekeire okay nĩrĩo maratwara andũ kũu makone brotici na mũndũ akegwatĩ yake na ũguo kũhoro makĩria makore harĩa Ruiru Town Dr. Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahorere thimũ kwĩtũkĩra 0704 000 333 0704 000 333 0707 no namba yao Farmwood Ventures Limited guiding you to own aranĩria nao nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra shamba ũkorwo ũkĩgĩra mũgũnda kũrĩa mwena wa Matu tũkĩrĩ ro hau no wega ngũririkanie tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo kuma thinacara nginya thaa 1
muhotani witu wa mbere niguo tugukorwo tukimunegereria ciringi ciake 300 na ni njira huthu muno makiria thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza ugwikira 99 na nigetha wihotanire 300 ni 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 nigetha ukorwo wina kanya ga gukorwo kihotanira ciringi 300 tukiinikiriria ikereka riri nonsense ya gukorwo haha nigetha kunegererie mbeca icio. Aya tugithii na mbere twambe tumurike report ino haha ndirona uhoro wigie na tondu nendete uhoro wigie githomo muno njogure kana thikana baithano kwina proposals ciragikwo na ministry ya githomo ni irorekate gukorwo gicokerio mahinya maingi megie metabarire ya mathomo ndetwere gukorwo kigererio through county directors of education na TSC ni kuonania ya hota gukorwo gikimo mahinya mamwe na mamwe na ningi uhoro wigie form 4 aria maregetie form 4 na aria mana hingiririo ukorwo magika training ino ya urutani kuratwika riu maya gukorwo makiri na kanya ga gukorwo makigwatira miekeo hindingi oro wigie watho ukorwo kirutwo wa go criminalize marehioro mothe thiini wa thukuru cia muingi public schools na ni tondu muno taru mathomo kuria primary ndo moine masari kana ni gitire mari ugacoka igukire na mbeca riu go criminalize ati gutire mbeca ikarutwo ni mamwamendekithie maria mena kamite ya Professor Ravel Munavu rera githi na mbere na gukimurika maogaruruku matiganite ruhonge-ini rwa githomo uhoro ucio wa criminalize kana na gutua ni wikina wa muthemba gukorwo aciari magitio mbeca o riri githomo kirero ni gia tuhu ni nguona ta urabatarania tondu ni urakora nginya thaa ici toraria kuri na arutwo thukuru cia muingi matari marahota kuingira junior secondary kumana na gwitio maundu matiganite matagiriire maria marathi na mbere na kuhingisha na magatuika ugwati hari 100% transition ya arutwo koguo merekithie maigu no makorwo mari mega no hai handu mabati kumurikwo makiria haha gutuika he mahinya mamwe ma kamite ya TSC megucokio kuri ministry ya githomo gwiciria nyitite mine mabati kumurika makiria matigakore ningi kamite ya TSC ni kamite ubitwo gigatiba ni kamite ni imwe ya constitutional commissions bururi-ini matigagituike ningi ni mamituga iri kibege ati wira wayo tu no kuricruit wira wayo no wandikani uhoro wayo gathirira hau gwiciria uhoro wigie nginya uhoro wigie gukirumirira maundu ta appraisal ni bati gutigirita uhoro wa kuhaicia ngathi na uhoro wa guthamia gwiciria ni bati itigirwo hihi mweke kana liwiri ya anene a ministry mabati kuheo ni uhoro wa enforce maundu maria policy iria ciaiguithanirio ni thirikari kana ministry ithingatithio thiini wa ruhonge rwa githomo na hihi kamite yo kaigi guku bururi-ini tukoragwo na wonje umwe wa gukorwo riria turetha kihonia kiundu tutihotaga kurikia kurikiria biu kamite yo no twiriririe ikirikia wira tondu ngwiciria karikia wira mweri wa kana ikirikia wira irikie wega biu nginya uhoro uyu wa junior secondary irikie kuirikiria wega biu tondu thaa ici turaria thukuru nyingi cia muingi primary metereire kana maramukirwo mwarimu uria umwe na subject ni kuma 12 ona thomithitie nyingi muno guthomithia 3-4 he handu hageire igeca tondu tariu no wiyuria atiriri kihumo mwarimu uria urathomithagia standard 7 na standard 8 ri kurathire ate aratuika arigirirwo biu o rimwe o ati ndangihokerwo no athomithia andu acio kiria kirabatarania ni kindu gitwa retooling kuma train weru na kuma he capacity building weru wega nigetha makorwo makihota guthina guthomithia tondu kiria gwikite curriculum ino no kuo itwikite enhanced igatogio makiria ikagaciririo makiria ti ati ni undu mugeni uraumire kundu kungi urarehwo andu ati totally new kuri arutani aria mathomithagia standard 7 na standard 8 riu thukuru wajirire wathomagira Kaboi kungituika Kaboi ati aria marathoma junior secondary matereirio mwarimu ucio umwe mwarimu ucio umwe ndari thomithia subject 12 koguo aya marathomithagia standard 7 na standard 8 ni marabatara
gukorwo ni mekwo capacity building mekwo retooling kana magacirithio na maheo training makiria makorwo makinyitanira na uria warehwo guthomithia thiini wa subject icio ingi ciothe tondu makiria moguo kungituika ati acio matirehokerwo no mathomithia aya ri wa mbere o meguthie ku wa keri thirikari ikuruta ku kana thirikari tondu nahota kwandika ingiri subject ingi ciothe guthomithio no no agwa actually niguo kwagire tondu no maraina ciana ici yes na togoro igatiarigirire ni mathie mature-ini oro hanini na nigetha ndeto eno enyitanirwo tondu uguo turauga ti ati CBC ati ni undu mugeni muno uma kundu tondu no makoria Pluto uma Pluto warehwo ni undu marahota kumenyana naguo marabatara kugacirithio o hanini mahote kuingirana naguo ni horo ama tuthikana namba 8 nigetha tutikarenge tutamurikite cigi uteti ni tondu president ni aretete andu kuria thingiraino airegi akiama kia Jubilee no ngero akata tikambere hale iguru ri ni ukuona ati Ruto host Jubilee MPs ati ni waida plot to isolate Raila kuratuika ni mubango wiho wa gutiga Raila Odinga ekonotete oro uguo atari na mundu angetuma nginya iria karatathi kana namba 8 ndeto ino ni tambukitio makiria iguru rigie atongoria matiganite a kiama kia Jubilee na aria marakorirwo makinyitwo ugeni gukorwo magithie kuria thingiraino wa iregi na no tukiuge ni amwaho wa Azimio ni tondu ona iyo ni turi gukorwo tugikiona kuria kwa ODM maiganona magikinya kuria thingiraino wa iregi na kuragituika gitumi kinene ni murugamo wa Raila Odinga wa mirurugano kana micemania ya githetiri akoretwo twatwarithia na mbere na iria ringi rakioneka tengethie na mbere na kwagagia thayo wa muingi no ukuria wa bururi na riu ningi wakioneka no gacira kage ka William Ruto gukorwo akimathira mahinya kuria thiini nginya wa bunge na nigetha akorwo akiri na uge munene muno makiria riu aratuika aratageti abunge akuria kwa Azimio o ndumwe na governors akimerira mawega maingi o ndumwe na tabarira ciothe wa nambere wona makimurumirira na president akoretwo akiri busy muno makiria kurora andu aya kuma kuria mwena wa Luo Nyanza Western o ndumwe na Gusiland ona kuria mwena wa Gicũa-inĩ niguo ngathĩti ya People Daily irakiuga thirikari yothe iri wathani-inĩ nĩ ĩriragĩria gũkorwo na ũhũthũ wa kũhota gũtindĩka maũndũ mayo thĩinĩ wa mbunge metĩkĩrĩke na makinyanĩre na ihenya matarĩ na mĩhĩnga nigetha ikorwo na mahinda ma ku implement nigetha ĩkĩerekera gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ ĩgakorwo na maũndũ ingĩhota gũtarĩria mũingĩ ĩkĩte ngwĩciria nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa President William Ruto ararongoreria makĩria tondũ kwĩna mĩtaratara mĩingĩ mũno ya kĩwatho ĩgũkorwo ĩgĩũka ĩgĩtindĩkwo nĩ thirikari angĩrirĩria ĩkorwo ĩkĩhĩtũka na ũhũthũ na nĩkĩo hihi arathi na mbere na kuha abunge ũguo arauhire abunge acio a kĩama kĩa Jubilee nĩ tũraririkana ndiũ kana nĩ thikũ igĩrĩ thiru kana nĩ cigana nĩ tũronete abunge amwe a ODM nginya kuma Luo Nyanza nao maretĩkĩrire kũrutithania wĩra na President William Ruto ũndũ ũyũ ti ũndũ atĩ mũgeni mũno tungirora ta riu President Uhuru Kenyatta kiria kire we oire approach different tondu we oire munene mutongoria wao akimenya mutongoria wao ni kumariria na niguo gwathire ni turakionaga abunge muno a kiama kia Jubilee kire hindi ya kirathanaga makinyitanira muno na bunge a kiama kia ODM hari kuhitukia mitaratara ya githirikari koguo ti uhoro mugeni no ukirio na maundu make uteti tondu ni guthi na mbere na gucambicura Mheshimiwa Raila Odinga nigetha uregani uyu ambikite uthi na mbere na gucunguca na kwaga megutha na tugithia ngwiciria Mheshimiwa Raila Odinga ni gukorwo acekeheirwo ni maundu muno tondu no ngirora micemanio-ini iri aretia ngwiciria no onaga ndonaga mundu ta andu mari na uge munene ta mundu ta former governor Charity Ngilu ndonaga Mheshimiwa Peter Kenneth na riu aya amwe aria marathi na mbere na guthi na kwa Mheshimiwa President ni amwe aria marekinyagia kana maroneka ta marangitarwo ni maranyita mbaru micemanio ya Raila Odinga undu uyu ukite riri rucio kwina mucemanio Mavoko na mubunge wa kou nake ni ugite ni areganite na ni wa Wiper
na nĩ wamenya mũtongoria wa Wiper nĩ Kalonzo Musyoka ũrĩa ũrekinyia mĩcemanio-inĩ ya Azimio. Mũmbunge wa kũu mwena wa Mavoko nĩ araugire nĩ araregana na mĩcemanio ĩyo, na arauga we nake agakorwo rũciũ agĩtabania mũcemanio wake wa kũria mũingĩ kana nĩ kwenda mĩcemanio ya mũthemba ũcio. Rĩu ũgakĩona maũndũ maya marathiĩ na mbere kũrĩ ũndũ megũthiĩ magĩkunderagia Mheshimiwa Raila Odinga kĩũteti na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. nä ndä tågåthiä na mbere tå kä mä rå ra na mä onere tiganä nginya toguo å rakorwo å kiuga na tå kiuma thä inä wa ngathiti-inä kana namba 8 må ndå å raregire gå thiä no må mbunge må tumia kauntä-inä ya Garissa aretwo Amina Siad anga ndiguni rä nä aritwo harä we araugire integrity araugire we ndana nä erakårĩtwo nä aretätwo no arakiuga integrity concerns nä iratũmire no Jubilee nä iratũmire age gukorwo agĩgĩkinyia nĩ tondũ wa kĩndũ arakiuga atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ integrity nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaria kana arĩa maragĩthire nĩ integrity makĩagĩte. Aya karatathi ka namba 2 nĩ wega nĩ tondũ namba 3 iretwo song and dance as Makoha takes his final journey. Na andũ ira nĩ mona to gũtarĩ tũkũrathire ũndũ ũrĩa matatanyaga kuona monete mũtumia wa ũrĩa ũragĩtũtigire mũndũ ũgwĩtwo Professor Magoha akiamukira mwĩrĩ wake na dance na akina ndo kũrĩa Nigeria kũrĩa akiumĩte na mũciĩ athũngũthĩte mũno korwo ũndũ ũcio ũrekĩkire Mount Kenya nĩ ũhoro ũngĩkorwo ũrĩ ũhoro mũnene mũno tondũ mũtumia ũcio no kũingatwo akĩragwo nĩwe ũĩ kĩrĩi kĩa mũthenya ũcio agĩtuĩka nĩwe ũĩ kĩrĩi kĩa mũthenya ũcio no rĩu ũyũ ũguo marekire nĩ kũringana na ũndũire wa kũrĩa mũtumia ũyũ umĩte ũndũire wa kũrĩa Nigeria kũrĩ na riboti imwe irauga nĩ wa rũrĩrĩ rwa Yoruba na kũrĩ ingĩ irauga nĩ wa rũrĩrĩ rwa Efik no ndũrĩrĩ icio ciothe kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩ mekĩrĩire mũno na nĩ matambũrĩte mũno ũhoro wa mathiko kana ũhoro wa gwĩkĩra mũndũ magongona manene thutha wa kũhurũka na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Barbara mũtumia ũcio Dr. Barbara Magoha arakĩrĩ nginya na athũngũthi a kĩndũire kuma Nigeria maranyitanĩire nake gũkorwo magĩka ũhoro ũcio. Nĩ ũronire nginya angĩ marahumbĩrĩtwo biũ acio marahumbĩrĩtwo biũ nĩ atĩ itemi-inĩ nĩ agũtigĩrĩra spirit kana maroho ma mũkui marĩ hamwe nao ihinda-inĩ rĩu mareka ũguo mareka na kũrĩa Nigeria na matiendaga ũhoro wa gũcina mũndũ tondũ maugaga atĩ nĩ wahĩngĩca mũtaratara wa maroho macio gũthiĩ ngomi-inĩ ciao. Rĩu rũrĩrĩ rwa Yoruba rũu rũratuĩka nĩruo mũtumia ũcio umĩte though no kũrĩ riboti irauga umĩte rũrĩrĩ rwa Efik mekĩrĩire mathiko ũũ atĩ no mambe maige mwĩrĩ makĩria mambe masave mbeca cia gwĩka igongona inene rĩkagwo nĩ rinene gũkĩra ũhiki mwegwĩka nginya nĩ moyaga maroni nĩ moyaga ngombo nĩ ũndũ wa gwĩka igongona rĩa kumagaria mũndũ ũhurũkĩte. Rĩu nĩkĩo tũrakĩonirie ũrĩ ũndũ mũgeni no nĩ ũmwe wa maũndũire marĩa mathiaga na mbere kũu bũrũri-inĩ ũcio wa Nigeria. Mũrũra iteng'era gũtuĩra andũ atĩ kũu atĩ rũrĩrĩ ndĩrarũmagĩrĩra ũhoro ũcio na ndĩrona atĩ rũrĩrĩ rwa Yoruba atĩ nginya no maige mũndũ makĩria ma mĩeri 8 metereire makorwo mamba gũ save mbeca cia kũmwĩkĩra igongona inene mũno rĩa kũmumagaria. Nĩ andũ mena ũritũ wao nao no gakora nao ningĩ kwĩna angĩ a rũrĩrĩ rwa Igbo acio mambaga makarĩkia gũthika mũndũ makamwĩkĩra igongona rĩa mekũhota magacoka magaikara thĩ magecokanĩrĩria makeharĩria makabanga ĩtagwo second funeral mageka igongona inene piũ. Rĩu kũu ndĩronaga atĩ andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku kĩmũhuko nĩ matigagwo mathĩna ona makĩria kũrũmĩrĩra igongona rĩa kumagaria ũmwe wao andũ na mĩtugo yao nĩguo na andũ makaheo gĩtĩo na ũrĩa makĩendete na ũndũire wao na ũndũire wao na mũtigo ũndũire na keragwo nĩ ngombo no Nyeri nĩ mũrega kaũndũ gatarĩ kega no tũgũka nĩ ũhoro wa mbĩa ũhoro wa icio mũratega mbĩa rĩ nĩ gũkũhe ũhoro ũcio nĩ ngũtigĩria ndigie ndagĩka igĩrĩ nĩgetha ũtũhe ũhoro wa mbĩa tondũ ũcio ti ũndũire wa kĩrĩa nĩ tũthi ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka mbere
haha ndio kana bilikisho kana twacitaga atia erato Matiang'i ada police siege mundu ametete ciege mundu wetwo uria wakire minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i ukora tuika muthenya wa ira ni arakihithukirwo ni maabitha borithi gwake mucii ukiro gwake mucii ni maabitha borithi na kuratuika gitumi kia kiria giratumite borithi mathie kugitiramenya kuratuika ati EACC kana maabitha EACC nio marathiaga ku nigetha makoro magigika mothuthuria maria magikaga no kuringana na Twalib Barak thutha wa gukorwo akiaririo na kugwo mauri aroigire we ti maabitha ake marekinyitie mucii kwa Matiang'i na mutongoria wake makia ODM Raila Odinga ni arakorirwo undu umwe na wakili wake Dastan Omari ni marakorirwo makiguthuka kwa mundu gwitwo Matiang'i na marakiuga matiuma kou nginya gukorwo gukimenyekana kiraria kiria kingi oho wakili Omari ni arakorirwo agikiuga ati ni makiamukirite strict orders kuma kuri president Uhuru Kenyatta na nigetha maroke igoti-ini na kuria makoro magite kindu kiretwo itagwo anticipatory bill nigetha kuri ma ministers othe aria maratungataga rungu rwa Uhuru wa Kenyatta ni toru kuroneka ta kwina kindu kiretwo witch hunt ni uhoro urahanikire utuku urahanikire mathaini ma past 4 kana 4 cia utuku kihiri kia maabitha borithi marakiomoka mucii wa Dr. Matiang'i matioikaine na gutire report irarekereirio igi marenda gwika firigiceni makinyeire ki tutigwiciria no gukira marokirire mareira mathie no nginya gukorwo kuri uria uramathite mathie tukaririkana ati thirikari iria riu igiti-ini igika campaign kana magika campaign marita Kenya Kwanza ni maugire ni makomithirie maundu maingi muno mahanikaga muno kwanja kiugo kunyitwo utuku kunyitwo utuku kunyitagwo utuku ni mamwe ma maundu maria makomithirie muno na makiuga maingira wathani-ini ni gukorwo gugikwo maundu differently no tumenererie undu ucio urekirwo tondu ni tuwi na ni tutagukitwo ati mundu wa gikiro kia Matiang'i angirutirwo thamaji angirutirwo thamaji ero rucio uroke borithi kana uroke igoti-ini ndangiriaga gutia koguo ndikuona hena mutaratara mukanu wa kiwatho wa gucungiriria ihithukira riu ria kwa Matiang'i utuku tondu riu ni gukiuga o undu uria thirikari ino iho kana tongoria mamenagiriria niguo ningi mangihana ta maroneka merekeire gwika Matiang'i ukorwo kwina undu wothe wa wina ucuke ekite ni abatie akinyirwo ni watho no ti kugerera njira iyo turakiona ni aheo okorwo ni thamaji ya gukinya borithi kana ya gukinya ni wega tutigirire tutiri conorithagia andu matungatite bururi ikiro-ini itiganite tondu no twae tugagikinya handu tugie na andu marirega kuruta wira wa utungata kuri bururi magitigira maiya kwa conorithio thutha-ini magitengerio ni undu wa undu umwe kana uria ungi tutirauga ati mundu rauga ati ndanona ngari cia borithi kutwa Jackson no gwiciria ndiro ndigikia ni koro uguo borithi ni marari kuo na niguo turauga okorwo he mahitia aracukirwo ni atengerio no ndagatengerio na njira iyo ni atengerio kuringana mutaratara uria witikirikite kiwatho nigetha ona muingi uria wathurire thirikari iria iri kuo ukorwo wina mwihoko ati ciugo iria ciumaga kanua-ini ka atongoria aria riu me wathani-ini ni ciama na ni iratwarana na uria kurekeka tareka tunyerire tono na karatathi kana namba 5 ka gathiti no ya Daily Nation na karoiga uhoro wigie abunge a Jubilee kuratuika ni marerire William Ruto atigane na Uhuru wa Kenyatta ira recommendation imwe ya maundu maria marakorirwo makiaririria kuringana na gathiti ya Daily Nation na kuratuika thengia gukorwo ni maraiguithanirie gukorwo makirutania wira na thirikari ya Kenya Kwanza abunge anare ni makiria ma 30 more than 30 ni marakorirwo magikira mutongoria uria wiku kwa ihinda riri William Ruto gutige kuoneka ta Uhuru wa Kenyatta araumwo na thutha na njira ĩrĩa ĩtakiagĩrĩire na gwĩciria nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa tũngĩkĩaria
oto tukinyithania na ndeto igie mundu gwetwo Matiang'i. Ngwiciria ni maundu ni ndiraiguire ati na president ni aracokirie akiuga matiri na itanyo riothe ria guthagathagia president Muhuruku wira okorwo hena ciuria ciho ciegemaine na magoti icio iguthie kuringana na mutaratara uria wagiriire kiwatho. No toguo uga ngwiciria ni mwe bargain iria bunge acio maragikire no ndigugiciria bargain iyo ningi ni gukorwo iri ya kuhumbira mehia na mahitia o mothe mundu ekorwo ekite. Kiria tura insist ni ati ona kungikorwo Dr. Matiang'i mahitia aracukirwo ni athingatithio mutaratara wa kiwatho o ta andu aria angi hatiri na gitumi kiiganu gia guthagathagia utuku gutagikorirwo ni bomu ikiuga akiigite gwake ni kurumirwo mutaratara uria wagiriire. Riu ri Nyeri ni tukuhita mbea na tukihitaga mbea ni tondu ndagika icio igire ndi nacio reke nyambe kiarĩria na muingi ndigetha nayo ukorwo ugimenya kurutia ndeto ino mwena uriku egemaini na kuria county ya Yonene tondu nikuo deputy president yakiumite na noigwa no ndigukira gutenderia muno no konjo gunya cio kugira reke nyambe kuririkania horo wigie Vukaland Realtors riu mena brought kuria Muthara Thika hakuhi na Muthara thukuru wa muthingi wa Muthara. Brotis ni cia 40/80 na marakwendia thogora mufacire muno makiria wa ciringi 600 na magakwira wihike muno ni tondu broti iria itigarite ni nini muno. Site noro muthenya gugithi kuona brotis na gutire na maraihi ma transport. Oho mena broti ige kuria Nakuru Mutaita cia 50/100, Juja Farm mena ahwaria athi mena broti cia 50/100, Murera Juja mena broti cia 50/100 na kuo kuria Kamakis bypass hakuhi na Silicon Valley mena broti cia 40/80 magikwenderia milioni 2 peke yake. Ithanga ikuria county ya Murang'a broti ya 50/100 magikwenderia thogora wa 150. Ni undu horo makiria no makinyire kuhitukira 0742 522 522 0742 522 522 kana 0712 384 384 kana umacerere haria Thika town haria T Plaza Meti Plaza.